Kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a gĩcemanĩtie na onjoria honge itiganĩte taũni-inĩ ya Murang'a kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna na moritũ marĩa mamagũmĩire. Mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire ahũri biacara aya nĩ marĩhi ma igũrũ ma license makĩringithania na kaunti iria ingĩ. Tukauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ kaunti thĩinĩ wa Kenya, kaunti 47 license ĩrarĩhio goro ta Murang'a. Onamo magoti ma honge itiganĩte no mokĩrĩirwo makĩrĩkana namo marĩ igũrũ, makiuga ona thengia wa thirikari kũngania magoti maya mothe matirona ta mararutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ Nyeri, the license bar on is 11,000, while else Murang'a bar on is 26,900. Ũngĩthiĩ Nairobi, bar on, which Nairobi is a city, capital city, bar on is 25,000, restaurant is 50,000, Murang'a is 49,900. Makĩorota imwe cia tabarĩra iria marauga itikinyanĩirie ikĩro na itirateithia mũingĩ wa Murang'a, makĩranĩra gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia imwe. Mũhano andũ arĩa mauma kuo nĩ maria ũhoro wa project ĩno ĩrathiĩ na mbere, ũhoro wa kũheana mũtu, ũhoro wa mira kana mũndũ umĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga oke nĩgetha nĩwe ũra supply mũtu thĩinĩ wa Murang'a county project ĩrathiĩ na mbere na thirikari ya county. Ahũri a biacara arĩa mauma kũu amwe maugire mena iganda ciao mathondekaga mũtu, matieheirwo chance ya ku present papers ciao kana ũhoti wao, kana o enyewe no makorwo marĩ part and parcel ya gũkorwo thĩinĩ wa project ĩyo, to nĩo mararĩha igoti. Ũhoro mũingĩ mũno nĩ wa gwetwo wa smart cities program ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na kwaheanwo ũira wa okũrĩa guothe ĩkĩtwo atĩ itirakwo na ũiganĩrĩrĩku. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ya kaunti kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara na kwendekithia kũngĩhotekeka magũithĩrio magoti. Ahũri a biacara Murang'a nĩ marenda kuuga atĩ rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ ũritũhĩte mũno na thirikari nĩ kwendwo manyitĩrĩre na nĩgetha matuĩke a kũruta magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo maũndũ mau marĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩ nĩ tũkũ document maũndũ marĩa mothe mario kũu nĩ raia, tondũ mauga matikwenda marie maũndũ mau mathirĩre o hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.